Mũtongoria ona ũmwe wa thirikari ũrĩ wekinya mĩcemanio-inĩ ĩrĩa makoretwo nayo nĩguo kũmathikĩrĩria. Macio Andy wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ndere-inĩ cia njũĩ cia Ndarugo na Gĩthobokoni nĩ mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ aikari a matũũra ma Kanjuku, Mwĩmuto, Watathi, Gathaitĩ na Gatei gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo wĩtanĩtwo nĩguo kwarĩrĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere wa matũũra maya na wa bata makĩria kũregana na mũbango wa thirikari wa waki wa ndemu ya Ndarugo. Onokorwo minister nĩ aigĩte atĩ mararamici atĩ nĩ amaiguĩte, ithuĩ tũrona thirikari ĩkenda gũthiĩ na mbere na wĩra kĩ, tondũ thutha ũcio rĩ tũtigwo nĩ mayaruta riboti ĩno, na nĩ tũthikĩrĩirie ũrĩa wakiri aratwĩra andũ a mathiaga o matwĩhithĩire. Rĩu mũmenye mũngĩigua ndeto icio nĩ twetera ithe mũtigakiumĩra. Na thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ ĩraigire nĩ ya kwaranĩria na wananchi, githĩ tiwe ĩraigire nĩ ĩtige kwĩhithĩra andũ aya, nĩ yũke ĩkore andũ aya maranĩrie maiguane nĩgetha gwĩke atĩa? No gũtũgera na thutha, gũtũhithĩra kahiũ nguo-inĩ, nĩ tũmenyete nĩ matũhithĩire kahiũ nguo-inĩ, na ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũrega ũhoro ũcio. Maiyũrĩtwo nĩ marakara aikari aya maugĩte waki wa ndemu ĩno thirikari ĩkoretwo ĩkĩbanga ĩtekũmamenyithia, makiuga gũtirĩ hĩndĩ mekũborobia ngoro ciao na gwĩtĩkĩra ndemu ĩno yako. Nĩ tũretigĩra, nĩ tũretigĩra, koguo na athiĩ moke na mĩcinga, ithuĩ na ithuĩ twĩna ĩrĩa mĩnene na ĩrĩa ĩkĩrĩte acio, koguo nĩ tũkamarũnda mbere ya matũrũnde, tondũ ithuĩ nĩ tũregete kũrũndwo. Njuge tũnyitane hamwe, mwaigua twetwo kũrĩa mũtikamake. Rĩrĩa Mandela arũagĩra wĩyathi etagwo Gĩtoi, Kĩmathi etagwo Gĩtoi, Matiba etagwo Gĩtoi, ithe tiguo mũndũ wothe akĩrũĩra wĩyathi, tondũ ndaroiga ũrĩa thirikari ĩrenda akoragwo ĩkĩ, no no mũhaka tũrĩhota. Ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte matirĩ na thĩna na gwakwo kwa ndemu amu nĩ mũbango wa thirikari, ĩndĩ kĩrĩa marĩ na thĩna nakĩo nĩ ndemu gwakwo Gatũndũ ya Rũgongo itĩna rĩa kilomita itanyihĩire 5 kuma kũrĩa ndemu ya Karĩma ĩno yakĩtwo. Kĩrĩro kĩao kĩrĩ waki wa ndemu ici gũkũthũkia rĩera rĩa gĩcigo gĩkĩ na kũhotomia kĩondo kĩa irio. Andũ aya nĩ andũ makoragwo maikarĩte me hamwe, ũngĩrũthĩrĩria mĩgũnda ĩno tondũ nĩ ancestral lands, ĩikaraga andũ kũringana na ũrĩa andũ maciarĩtwo. Rĩu gũcoka gũka gũthamia andũ aya nĩ gũtigithũkania andũ arĩa matũraga manyitanĩte marĩ amwe, mateithanagia, tondũ mũndũ ona angĩkĩnengerwo mbeca cigana atĩa rĩ, citingĩigana thayũ ũrĩa andũ aya makoragwo maikarĩte marĩ naguo gũkũ. Tu ũhoro wa ndamu tũtirarega yakwo, no yakwo handũ hangĩ. Kuona aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ arĩmi a majani, kabũa, matunda na mĩmera ĩngĩ, maugĩte angĩkorwo thirikari ĩrĩ na mũbango wa kuongerera irio bũrũri-inĩ na kũhũrana na ng'aragu, gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ingĩteithĩrĩria kumana na rĩera rĩega na ũnoru wa tĩri. President Ruto he mũgũnda wĩhoretwo wa Kuraro Garani, nĩ wana gũkũ Tana River, na mũgũnda ũcio aigire ndakũgaĩra andũ, nĩ kũrĩmwo ũkũrĩmwo, tondũ kũrĩmwo nĩ gũkũhũnia mirioni 10 gũkĩra andũ kũheo mũgũnda make. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ handũ ha tũheo maĩ tũrĩme na nĩkuo kwĩna ũtonga rĩ, nĩ maĩ tũratunywo matwarwo kũndũ kũmũ, ithuĩ tũtigwo na ng'aragu handũ ha tũteithĩke na maĩ mau tũngĩheo. Wabici ĩno ĩ haha rĩu nĩ yambĩrĩirie kũ intimidate andũ. Wathiĩ wahĩtia waiga umĩte Mwĩmuto kana area ya Gathaitĩ, ũkerwo get out of my office, mũrendaga gũtũcina. Haha tiho mũico, na hau igũrũ nĩ hathiangagwo. Koguo rĩ, wathiĩ werwo ndũkũhũrĩrwo mũhũri rĩ, ta kora wa mũthua, kora wa mũteti, egũgĩgũtwara na hau igũrũ. Koguo matikamũtice. Mwako wa ndemu ya Ndarugo nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩtaratara ya thirikari ya Kenya Kwanza ya waki wa ndemu 100 guothe bũrũri-inĩ cia gũteithĩrĩria Akenya gũtega maĩ ma mbura nĩguo gũteithĩrĩria barĩ kũhũrana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mwahĩtũkĩtie ndagĩka 32 no kumana na mathaa nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Tuma hamwe na Wangari wa Macharia harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko.